Itura ria Naivasha rigucagiriria agendi matiganite kumana na riera riega ria ugendi, mikawa minene na iria ria Naivasha ici igikorwo ni imwe cia maria magucagiriria agendi na mambura-ini ma thiguku ya Easter na Dithemba niguo onjoria matiganite makoragwo makiria na gaciko. Agendi kuma nja wa bururi na nja wa itura riri mokaga Naivasha kuhurukia meciria, mikawa minene nayo igatuika ta nyumba ya micemanio orondo mwe na cikaro cia agendi aya, indi kwa ihinda riri mikawa ino yothe ni mihinge. Nigukoragwo na biacara nene muno miaka yo mithuru, especially kihinda giki kia Easter. No this year gutiri undu ono umwe urathie na mbere, andu mena kieha muno micini kwao, families itiraceranira, ona activities iria ikoragwo ku cia gikanitha gutiri undu urathie na mbere, biacara nacio igacoka ikagwa muno, gutiri mbeca. Mark Kariuki ni umwe wa aria makoragwo na mikawa mwena uyu wa Naivasha na aranyonia nyumba imwe ya micemanio kuria ite ciganiriirwo na cihoire rukungu kuonania gutiri undu ukoretwo ukihanika guku, akiongerera ati Easter ya mwaka uyu ndina mahe kimera kumana na gututhuka kwa murimu wa COVID-19. Uhoro uyu wambiriria wa corona virus ni twageririe gwiciria ati nduguikara kahinda kanene na tukiamba guikara na aruti a wira, no after kiumia kia mbere thikũ 10 kuma uhoro ucio woimira, ageni aingi aruti a wira aitu ni twamerire aingi mainuke tondu gutie na wira, koguo twina ageni aruti a wira anini muno aria twinao ni undu wa uhoro wa security na uhoro wa maundu ta take away na gugithambia. Kindu kingi kigucagiriria agendi na muingi wa Naivasha ni iria ria Naivasha riria rithiururukiirie mikawa itiganite mwena uyu rikoretwo rikigenderwo ni family itiganite hindi ya thiguku ya Easter, undu uria utanahanika mwaka uyu. Uyu ni undu utumite atwarithia a ngari cia ukui wa muingi ta taxi iria itwaraga muingi kugendera iria riri mage kanyamu ga guikia muhuko. Kawanja giki uguo rona haha thata ici atingire ngari tondu Easter Monday tukoragwo tugithie gutwara andu mikawa-ini guku iria-ini, ona ithuĩ ringi ni tugithiaga gucera hamwe na family citu, gutikoretwo na mawira uria tukoretwo tukiruta miaka ĩyo ĩngĩ, na riu haria murimu uyu ungithirira niho turetekia tungicokereria mawira, no ni utuikarire kenda kwa noti. Wira wa taxi tuteithagio ni mahoteli, na kuma riria mahoteli mahingirwo no taguo na ithuĩ twahingira, no korwo ni tukiuka taoni turoko guikaria tondu hoteli riria ciahingirwo noguo wira uyu warugamire, tondu icio nicio ituturagia taoni. No kwa ihinda riri Easter eno ya mwaka uyu tutiriga kuona engiteyo tondu ti mbeca ti wira, maundu mothe ni ta marugamire. Sekta ingi iria ihutitio hanene ni gututhuka kwa murimu wa homa ya COVID-19 ni ukui wa muingi makiria ngari iria ciumaga Nairobi kurehe athii mwena uyu wa Naivasha. Gutire mundu ona umwe uraumire na nja aroka thiini wa Naivasha, na ni mwe ni gukorwo gukuite wira munene muno wa ugendi. Riu turi andu mahinyiririkite muno, tutinona ona ki na Easter no ni thiguku ya mbere thiini wa mwaka-ini urambiririe, tutire kindu turonire ona ki ona hanini, na ni tukoretwo tuhinyiririkite muno. Gutire kuramenyeka king'uki giki gikuoya ihinda rigana atia niguo mihango itiganite makiria ya wonjoria ituike ya gucokereria. Handu-ini ha Inooro TV kuma Naivasha kaunti-ini ya Nakuru, ritwa riakwa ni Festus Lango.